Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi ni mahinda mangi mega turanyitanira nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenya ni mariko matinda makihanika ituri itiganite cia bururi. Ni mwihoko wakwa ni watiga no kana watinda thayu. Reke twambiririe na mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Thirikari guteterithiria muingi wa bururi ati gutire no gwati wa murimu wa Mpox kuona no mundu umwe tu nyitikanite na murimu uyu guku bururi-ini. This government of so-called broad-based government is riding on the death of our children. Ciama iria itigarite ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja kuga ni ikwarira mibango mieru thutha wa kiama kia ODM kunyitanira na thirikari. Na President William Ruto gukinyiriria ati gutire murutwo gutigwo na thutha kurihirwo mathomo ma university na makothi cia moko thukuru-ini cia TVET thegia ya mateta marutwo. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni thiini wa Kameme matura-ini njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati gukinyaniria riu riboti imwe igi murimu wa Mpox niyo yandikithitio igekirwo mukonde guku bururi-ini. Ministry ya ugima wa mwiri ikiuga bururi wa Kenya nduri ugwati-ini wa kugumirwo ni virus cia murimu ucio. Kurigana na mwandiki mukaru ministry-ini no Mary Muthoni, ithimi cia mutumia umwe kuma kaunti-ini ya Kiambu uria urekwirwo gukorwo na murimu ucio ni cionanitie kuria uthurimi wa mbere ni cioetwo na utheremio kambiriria. Muthoni riu ni oritie muingi wa bururi utige guikara na hahu kuona thirikari ni reka uthuthuria uria wagiriire na ningi unyabara no urathie na mbere mihaka-ini yothe ya bururi niguo kugiririria murimu uyu kuingira guku bururi-ini. Wambui wa Njuguna niwe wina riboti ino. Uthurimi wa gukurana kana mutumia umwe kuma kaunti-ini ya Kiambu ari na murimu wa Mpox no uthiete na mbere thibitari-ini wa Thika level 5. Mutumia uyu arekwirwo gukorwo anyititwo ni murimu uyu gukirikana ni ahutanitie na andu kiganda-ini kimwe kia makorobia kuma mwena wa Keno aria moimite mwena wa Uganda na Tanzania. No ministry ya ugima wa mwiri ni kinyiriirie riboti nginyaniru ni gukorwo ikirekererio wona uthurimi warikirira. Na ni ndirenda andu matige wagagu na matige go circulate information iria itaumanite na Ministry ya Health. Na thiini wa pandemic ama disasters kukoragwa na command center na nito activated command center. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni augite gukinyiria riu riboti imwe niwe thurimitwo na igekirwo mukonde, agitariria thirikari ni yarire mitaratara mikinyaniru ya kurigiriria gutherema kwa murimu ucio. Koguo ni tunyitanirite na Africa CDC na tukanyitanira na World Health Organization in joining conversation iyo maratwirire na declaration irio marekire. Na nikio turabanga mitaratara tondo it's already declared ni turabanga mitaratara. Hamwe noguo wa Kenya ni moritio kugia na uigiririki niguo kwirigiriria mirimu ya kugwatanio. Muthoni akiuga thengia na Mpox kuri na mirimu ingi iri na dalili ihanaine na cia murimu uyu. No gukora aronete murwaru ageciria ni Mpox na no gukora ni chickenpox kana any other related disease kana na murimu wa ngothi. Koguo ni tutiga gutwika mandagitari thunde. Muthoni aheanite riboti ino ari mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu hindi igongona ria kanitha kuri gwite andu aria marekwirwo gukorwo magumirwo ni murimu uyu maya gukorwo magumirwo ni mathina mangi, agitariria ministry iri maitho kungethanira na thina ucio mbere ya utheremete. Suspected cases itimanishaga confirmed tondo resort cia Lambu tenjoku ikauga ati ni tu confirmate no kuna suspects ati makonania dalili no makorwe mena murimu tosu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.
Na tukiogokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ rĩrĩ kũrĩ na hau bũrũri-inĩ ya mũrimũ wa mpox gũkorwo ingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari na honge cia ũgima wa mwĩrĩ irĩ ihenya-inĩ rĩa gũthundũra njĩra cia kũgitĩra mũingĩ na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Kambuni ya Revital Healthcare ya ũthondeki wa indo cia ũrigitani ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kilifi yugĩte ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthundũra macini cia gũthima na gũkũũrana mũrimũ ũyũ na ihenya ũrĩa kwahoteka. Rĩu arũgamĩrĩri kambuni ĩno makĩũria thirikari ĩhĩmbĩrie ũgũri wa indo cia ũrigitani iria ikoretwo igĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ndegwa Gathũngũ nĩwe wĩna ndeto ĩno. Nĩgũkoretwo na hahũ ya ũtheremu wa mũrimũ wa mpox kuma mũrwaru ũmwe kuonekana na mũrimũ ũyũ na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ kuonekana thibitarĩ-inĩ ĩmwe Thika. Nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo nĩ thirikari ĩrĩire gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩ gũteithĩrĩria mĩhang'o ĩno kambuni ya Revital Healthcare ĩrĩa ithondekaga indo cia ũrigitani kaunti-inĩ ya Kilifi ĩkoretwo ihenya-inĩ gũthundũra macini cia gũthima na gũkũũrana mũrimũ ũyũ na ihenya kũgirĩrĩria ũtheremu waguo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kambuni-inĩ ĩno Renok Vora augĩte matacũkĩtie makinya maya thutha wa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ ta ũgwati makĩria mabũrũri-inĩ ma Afrika, akiuga nĩ marĩ na ũhoti wa gũthondeka indo cia ũrigitani makĩria ma bilioni 1.5 o mwaka. We're producing currently HIV, malaria, hepatitis, pregnancy. We're going into dengue, syphilis, and now we're going into mpox. Mpox was recently, just this week, launched as a WHO outcry around the world. And what we do as a team always, we sit down and we see what is this pandemic which has come and what products can we innovate as a local manufacturer to support not only Kenya, but to support the world. So very soon, and I mean by very soon, Revital will be launching its very own rapid test kit antigen for mpox. Kambuni ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũnyitanĩra nao harĩ ũgũri wa indo iria mathondekaga. Afitha wa ũkinyanĩru wa indo ici akiuga ũthondeki wa indo cia ũrigitani nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri, kuona makoretwo makĩendia indo ici nja wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 65% harĩ 100. What we need is a combination of efforts from all governments of this continent. We will work with all the regulatory bodies. We will even try and work with the government of Kenya to ensure that Kenya is the first manufacturer in the continent of Africa to introduce rapid antigen test kits for mpox. Kĩama kĩa athũrimi a mohoro Kenya Editors Guild arĩa maracereire kĩganda gĩkĩ kiugĩte rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ, na nĩ harĩ bata thirikari kũhĩmbĩria ũgũri wa indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. And as journalists, we are going to what we call a niche kind of reportage, that we have capacity in Africa to do our things. And most importantly for us in Kenya, that we are doing it at home. We are now rewriting the story, that the African story is changing. It's not just we have to get products from outside. After the sterility testing, the chemical testing, and we approve that the product is well sterilized and it doesn't have any chemical residue, then now we can release the goods. So we follow the regulatory standards like the ISO standards and the WHO PQS, and we make sure that whatever we are manufacturing here is according to what the standard requires. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga kũingĩra thukuru-inĩ cia university na kothi cia moko TVET nĩ wagi wa mbeca cia kũrĩha bithi, rĩu akĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa ũheani wa mbeca cia mathomo maya.
Ningĩ president nĩahũrĩire ndebe mathomo ma kothi cia moko cia TVET akiuga ĩno nĩyo njĩra ya gũtigĩrĩra namba nene makĩria ya Kenya marĩ na kothi iria ingĩmateithĩrĩria kuona mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Akiuga mathukuru maya ma kothi cia moko nginyanagia na rĩu marathomithia makĩria ya arutwo 700,000. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ harĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo thukuru-inĩ wa University wa Baraton kaunti-inĩ ya Nandi, kũrĩa President William Ruto atongoririe harĩ kũhũrĩra ndebe mĩtaratara ya thirikari ya gũkinyanĩria mathomo harĩ arutwo othe mathukuru-inĩ ma university. Kũringana na President Ruto, mũbango mwerũ wa ũheani wa ngombo na mbeca iria irabatarĩkana harĩ mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ maya nĩ mũkinyanĩru thengia ũregani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio. Rĩu mũbango ũyũ ũkĩrĩkana gũteithĩrĩria arutwo makĩria gũkĩringithanio na arutwo arĩa maragunĩkaga hau kabere. I am also persuaded that we need a funding model that is not focused on the university but focused on the student. A funding model that will not leave any child in Kenya behind. A funding model that recognizes that there are children from vulnerable families. Arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na arĩa marĩ na aciari a mũhuko mũhũthũ magatanya kũgunĩka na kĩgĩna kĩa igũrũ gũkĩra hau kabere, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ gũtigĩrĩrwo harĩ mũbango ũyũ. I don't think it is correct for all of us to assume that we are all the same and that students from vulnerable families don't need affirmative action. They do. And that is why, in this new model, we are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%. Gĩikaro gĩkĩ kĩahũthĩka kũhũrĩra ndebe mathomo ma mathukuru ma kothi cia moko ma TVET, rĩu mathukuru maya makĩgwetwo gũkorwo arĩ mo mwĩhoko wa kwagĩrithia ũgĩ wa arutwo harĩ kothi itiganĩte. Ũmũthĩ ũyũ makĩria ya arutwo 700,000 makĩyandĩkithia mathukuru-inĩ maya. We have grown students in our technical education ecosystem from about 20,000 then in 2009. Now we have close to 700,000 students in our technical education. Mwena wake Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba nĩataririe mũbango wa ministry yake gũkinyanĩria mathomo ngathĩ-inĩ ciothe na ũhũgĩrĩru makĩria maũndũ-inĩ marĩa mabataranĩtie ũgĩ wa moko, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩra ona makĩria harĩ mĩeke ya mawĩra. We are working with our universities to ensure that they are ready for the CBC cohort in 2029. As we do this, we are also implementing various reforms that are designed to enhance access, equity, and quality across all the levels of our education system. Ningĩ Migosi nĩorĩtie aciari na arutwo kwaga haho ya mũigana wa marĩhi ma bithi, rĩu akiuga gũtirĩ mũrutwo ũtakwamũkĩra marũa merũ ma kũingĩra mayunivasĩtĩ-inĩ mbere ya mweri twerekeire wa kenda. We have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions to their fees. All public universities would have completed this exercise by tomorrow, the 19th of August 2024. Harina Kameme TV, Retorako ni Bataru wa Mwangi. Mwirari mwende riboti yo ya Bataru wa Mwangi tunegererie mweke wa guthumura no ndugathie kuraya amu ndiracokereria na mangi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter.
a complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Na nĩ atĩ ciama iria itigarĩte ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ ikinyĩrĩirie kwaga kũgũagũa wĩra-inĩ wao ta kũruta wĩra wa mwena wa mũng'ethanĩro. Makĩarĩria mũingĩ kaunti-inĩ cia Embu na Kirinyaga magĩtongoria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria ciama ici nĩ matarĩirie bata wa kwarĩra mĩbango mĩerũ ya ngwatanĩro ĩno thutha wa kĩama kĩa ODM kwĩnyitithania na thirikari. Ihinda-inĩ rĩu atongoria amwe kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mahĩmbĩtie kũhũrĩra Kalonzo Musyoka ndebe makiuga nĩwe wagĩrĩirwo kuoya ũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ta ũrĩa mũmbi wa Chege aratarĩria. Thutha wa kĩama kĩa ODM kũnyitanĩra na thirikari, atongoria ana kĩama gĩkĩ makĩamũrwo ndundu-inĩ ya Minister nĩ ũndũ ũkoretwo wĩkĩrĩire nganja ũrũmwe wa ngwatanĩro ya Azimio, ũhoti wa ciama iria itigarĩte wa gũtooria ũgĩthiĩ na mbere kũigua kĩgeri-inĩ. No na gũkĩrĩ ũguo, atongoria a ciama cia Wiper, Jubilee na DAP Kenya makinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere kwĩrutĩra gĩbarũa-inĩ kĩao gĩa kwaga gũkinyũkia thirikari, magĩtĩtĩrithia bata wa kwarĩra mũbango mwerũ na kweheria kĩama kĩa ODM. Raila nĩ arathire thirikari-inĩ na kĩama gĩake kĩrĩ thĩinĩ wa thirikari na nĩ mwĩhĩti yanagera njĩra igĩrĩ nĩguo tukayatukaga magũrũ. Kilicho wazi ni kwamba sisi tumeamua kusonga mbele na Azimio na vyama tanzu, vyama members wa Azimio, wale ambao wako willing, wale ambao wameamua kuingia kwa serikali pia wako na uhuru. Vijana waoawe kama Mari kaunti ya Embu, atongoria ya matongoretio ni mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa maugĩte ciama ici nĩ citabanĩtie mĩcemanio ya kanjũ ciayo na gũkinyanĩria gũthiĩ na mbere na kũrũgama na Kenya. Wanaotaka kuingia kwa serikali wako na uhuru kuingia kwa serikali, lakini sisi tumeamua tutakuwa wapinzani. Tikwenda gutukanio na gutwĩkwĩrwo atĩ twĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Raila, tutirĩ hamwe. We arĩ thĩinĩ wa thirikari na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa opposition. Ona gũtuĩka Raila Odinga ndanĩrĩire kĩama kĩa ODM gũkorwo kĩyeheretie ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, atongoria aya maugĩte gũtingĩhotekeka Raila athiĩ na mbere gũtongoria mwena wa mũng'ethanĩro rĩrĩ we na thiriti yake mararutithania wĩra na thirikari. Ithuĩ tũgũikara na andũ harĩa marĩ na tũgũtongorio ni Stephen Kalonzo Musyoka. Na njokere rĩngĩ andũ aingĩ nĩ mariugaga nĩ njaririe na Uhuru atuĩkĩte no ũkĩenda validation no nginya ũgwete rĩtwa rĩake. No ndaragia na andũ oro ũguo ona ndatuatuaga mata ũguo ndĩraigua andũ angĩ makiuga nĩ aratuire mata aratuĩra ũguo. Gũtirĩ ndeto ta icio
mundu ni atindikane na thina wake. Hamwe noguo Kalonzo no ehitite kuregana na mamwe ma magoti maria thirikari iratanya kuongerera na mareganirwo na mawatho-ini wa kigina wa mwaka wa 2024 na ho kugathikwo kwa marihi ma barabara nene ta Thika Road. If you introduce road toll on Thika Superhighway, what are you trying to do? You are raiding further the people's pockets. So tutapinga hiyo kabisa. Hatutakubali. Sisi tutaendelea kusimama na wananchi kupinga ushuru wa Zakayo usiendelee kuongezeka. Tuko pamoja. Ihinda-inĩ riu amwe ya atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya ari na hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mucomba na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na matũgĩrĩtie itemi rĩa Kalonzo ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro makĩmũthukĩra ũritũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president mwaka-inĩ wa 2027. Already nĩ twaumire UDA na ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũrĩa mũnene wa Azimio na nowe munene wa opposition niwe munene witu. Hiyo utafiki umejaribu kutoka 2013 na unaenda unaachwa kwa mataa. Hata saa hii vile huwezi kuambia umeachwa kwa mataa. Wacha nikwambie, we are ready for you and we are ready for serious business. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachige. Nikwiyumiririe gicanjama na ndũgamano kanitha-inĩ wa PCA kia Mwathi kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa mbeũ njĩthĩ ya kanitha ũyũ kuregana na itua rĩa atongoria amwe a kanitha kũhamũrithia mũtungatĩri Lucy Mũriũngi kuma kanitha-inĩ ũyũ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mbeũ njĩthĩ ya moigĩte mwahũ ũmwe wa elders kanitha-inĩ ũyũ matumũrĩte njatũkano ĩno makĩgeria kũingata Lucy ũrĩa maugĩte ndekũingatwo nginyagia kĩhoto ũma na waragania cikorwo igĩkũrĩkana. Wamelezi issues nyingi sana za uongozi, accountability na mengine mengi vile wangependa kanisa waone ikiwa. Na sana zaidi nimefurahia kuona ya kwamba hawa vijana wanajua Mungu na wanataka kufanya mambo ipaswavyo kwa njia ambayo kama vile kanisa letu linafanya mutaratara. Mambo in order. Na kwa hivyo hawajakuwa na shinda, nimewasikiza na hayo maneno yote tutayangalia. No ithuĩ twarora rĩ kuma rĩrĩa Reverend akorirwo agĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩyo tũkoretwo amatacũkia kana ũthii wa na mbere mũno. Wa mbere tũtirĩ twakorwo na ũhoro wa Cassius thĩinĩ wa PCA no rĩu twakoretwo nacio. Kerĩ tũtirĩ twakorwo na ũhoro wa missions ta iria tũkoretwo nacio ihinda-inĩ rĩrĩ. Tena tũtirĩ twakorwo na mũtungatĩri ũkwĩrutĩra mawĩra-inĩ. Nĩtoo wakinya nĩ waki-inĩ wa kanitha eho. Na no twakĩmakararibaĩra twamera it's not over. Twamera tũgweterera makinya maria makuoya na ithuĩ kuma hau nĩ tũkũmenya what forward. Ugatirĩrĩ kanitha ũyũ nĩ witũ tũrĩ ithuothe na koguo andũ maheane itĩo na marutithanie wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ twĩna watho ũrĩa twathaga tithi ta andũ a PCA twĩna PP itũ nĩ ĩrũmĩrĩrwo na andũ marutithanie wĩra mena itĩo. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS nĩ rũhinyĩrĩirie kambuni cia ũthondeki wa mũtu wa ngima gũkũ bũrũri-inĩ igacĩrithie gĩkĩro kĩa mũtu ũrĩa irathĩa. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya Jacqueline Kagiri niwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ igongona-inĩ rĩa gũtugwo gwa kambuni ya ũthĩi wa mũtu ya Joy Millers na gũtambũrwo nĩ Superbrands, akiuga kambuni ĩno ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthĩa na kwendia mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ta ũrĩa Mwangi Francis wa wawĩra aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtugwo gwa kambuni ya gũthĩa mũtu ya Joy Millers mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kambuni ĩno ĩkĩheo ngerenwa ya Superbrand nĩ gũkorwo ĩgĩthĩa mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Julius Icoba nĩ matũgĩrĩtie gũtugwo na ngerenwa ĩno makiuga nĩ kumana na gĩkĩro kĩa mũtu ũrĩa makoretwo magĩthĩa na mũtu wao gũkorwo ũkĩendekana nginya nja wa bũrũri.
mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Maureen Muthoni augĩte kũrĩ na ũcindani mũnene wa kambuni cia gũthĩa mũtu, no kambuni ya Joy Millers ĩtigĩrĩire mũtu ũrĩa marendia nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩkĩo mahetwo ngerenwa ĩno. High quality manufacturing drives competitiveness, opens up markets and attracts investment, ultimately fueling economic progress. It is also noteworthy to note that Joy Millers, due to their strict adherence to quality, has enabled them to attain the diamond mark of quality. This is actually a mark of excellence that is granted by the Kenya Bureau of Standards. And Joy Millers has 2 diamond marks of quality. That is one for wheat flour and maize flour, and that is their premium brand, Kavagara. Kambuni ya Superbrand yugĩte ngerenwa ĩno ĩheanagwo kũrĩ kambuni iria iheanaga motungata mega kũrĩ mũingĩ. We do research, we do a consumer survey. Consumer survey is undertaken by a research firm based here in Kenya, but it is also global. We have just over 1,000 consumers in 3 cities, Mombasa, Nairobi, Kisumu. These consumers are asked to vote on our 3 parameters of quality, reliability, and distinction. This is converted into Kiswahili for them, and on a scale of 1 to 10, they score all the brands. Rũhonge rwa KEBS kũgerera mũrũgamĩrĩri wao gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Jacqueline Kang'ĩri nĩ rũhinyĩrĩirie kambuni iria ingĩ gũkorwo igĩthĩa mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkũguna mũingĩ na mabataro mao ma ũgima mwega wa mwĩrĩ. Joy Millers' strict adherence to conformity and quality standards is not just commendable but exemplary, setting a benchmark for others in the industry. This commitment ensures that consumers receive products that are safe, reliable, and of the highest quality, reinforcing the trust placed on their brand. Kambuni ya Joy Millers ĩkoretwo ĩgĩthĩa mũtu na kũheana motungata kũrĩ mũingĩ kũringana na mabataro mao ma kĩmũciĩ harĩ maũndũ matiganĩte na oho gũkorwo ĩgĩthĩa irio cia mahiũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo Kameme matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no nĩ tũkũnyitanĩra rĩngĩ wona ciegera thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega.